Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa gatano na ngĩrora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngatheti ciothe rũgano no rũmwe nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta na ĩno nĩ mĩario Uhuru ararĩtie akĩarĩria delegates a kĩama gĩake kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kiambu County. Maũndũ maya nĩmo mekĩrĩirwo ũritũ nĩ ngatheti ciothe. Ngatheti ya The Standard, stop blame game. Ũyũ nĩ Uhuru ũreraga thirikari na akera abitha gĩ thirikari tigai maũndũ ma ciĩgwatio na maũndũ ma njorotano, rutĩrai mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra, mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, andũ a kũrũmbũiya maũndũ maya maritũhĩire mũingĩ nĩ njorotano na maũndũ ma ciĩgwatio arameraga tigai ciĩgwatio, rutĩrai mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. Ngatheti ya Daily Nation, why Uhuru has renewed war. Ruto ngatheti-inĩ roiga gĩtũmi kĩa Uhuru Kenyatta kuoneka nĩacoketie ngucanio ciake cia gĩsiasa na William Ruto. Ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria Uhuru Kenyatta nderega kwaria ndeto ici cia maũndũ ma siasa na maũndũ ma gũkĩrĩra thirikari na ũcamba tũrĩa ararĩtie naguo mũthenya wa ira. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Uhuru Kenyatta eke ũguo, no ririkane Uhuru Kenyatta maita maingĩ akoragwo akirĩte na ndakoragwo akĩenda kwaria siasa mũno, no na akirĩte Uhuru akoretwo agĩthecwo na mĩario, akoretwo agĩũkĩrĩrwo na kaũndũ gothe hĩndĩ ĩrĩa gathoka gatindaga gakĩrwo nĩ Uhuru Kenyatta, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa maandamano, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩgomo ya matatũ, maũndũ mothe meragwo nĩ Uhuru Kenyatta. No gwĩkorwo Uhuru nĩ gũkinya akinyĩte handũ akona andũ aya nĩ makĩnduire megĩrĩrio mao, reke ndĩmere marutĩre mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra. Ngatheti ya People Daily, Uhuru to Ruto, stop divisive politics and address issues. Ngatheti ĩno oro nayo ina ndeto ĩno na Uhuru Kenyatta nĩ aracokire kwĩra president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ thaa icio William Ruto tigana gũtindĩka siasa ironekana cia mũgũyũkanio wa iruka kana gĩkabira, rutĩra a Kenya wĩra. A Kenya mena mathĩna na maũndũ mamwe marĩa maroiga nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro mũno. Maũndũ macio mothe nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard rũgano rwa page 1. Leo president wa kafede president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ ataroragĩte thirikari ya president William Ruto akiuga thirikari ĩno nĩ yagĩte kũrũmbũiya makaya ma mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ abitha gĩ thirikari ĩno makoretwo magĩka o tiga kuoneka magĩcogera ngucanio na njatũkano cia gĩkabira o rĩrĩa maũndũ ta gĩthĩna kĩgiĩ maguta no kũneneha maraneneha na kĩrĩro kĩa Kenya no kĩrathiĩ na mbere na kũiguĩka. Uhuru ngatheti ĩyo nĩ roiga nderega kwaria na mũrana mũtoyo wa mũthenya wa ira. Maingĩ Uhuru aragia ndeto nguhĩ anyitĩtie mĩario kana akanyihia mĩario, ndendaga gũkorwo akĩoneka karaigĩrĩra mũno maũndũ ma thirikari na maũndũ ma siasa na maingĩ ona Uhuru hĩndĩ ĩrĩa aragia ndakoragwo akĩenda kumũkania mĩario. No mũthenya wa ira Uhuru nĩ arathamarĩte na arokĩrĩra abitha gĩ thirikari mũno, akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka o tiga ciĩgwatio hĩndĩ ciothe makĩgeria kwarahũra ũthũ wa gĩkabira, na hĩndĩ ĩyo Kenya nĩ gũthinĩkana marathinĩkana nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, na Kenya makoretwo magĩkaya no gũtirĩ mũndũ ũroneka karenda gũthikĩrĩria gĩkĩrĩro na gĩkayo kĩa mũingĩ. Uhuru ona nĩ aroigĩte siasa iria rĩu irahũrwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ maya nĩmo maũndũ marĩa mahota gũtũcokia gĩthĩna ta kĩrĩa twarĩ nakĩo mwaka wa 2007. Nĩ aroigire gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo na kĩmenyererwo mũno tondũ bũrũri wa Kenya watobereire ngucanio-inĩ iria tuonire mwaka wa 2007 nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩrĩa ĩroneka ĩkĩario na ĩgacoka kũnyitwo mbaru nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Leo president wa kafede Uhuru Kenyatta nĩ okĩrire thirikari ya president William Ruto na njĩra nene mũno na akoiga thirikari ĩno nĩ yagĩte gũthikĩrĩria ona kana kũrũmbũiya gĩcakayo na gĩcayo kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na kĩrĩa thirikari ĩno ĩreka no mĩnyonyo ĩroneka nĩ mĩnyonyo ya gĩsiasa. Uhuru akĩarĩria delegates a Kiambu a kĩama kĩa Jubilee nĩ aroigĩte Kenya rĩu ĩroretio kĩharũrũka-inĩ gĩa gĩsiasa cia ũkabira na maũndũ ma njambanio na irumi nĩmo me igũrũ, na aroiga thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria gwakania ũteti ũrĩa aroigire nĩ ũtwarĩrĩirio njĩra ĩroneka nĩ njĩra ya ũgwati na mwanangĩko. Aroigire aya nĩ marenda kwarahũra maũndũ ma ũteti wa mwakano, maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ thĩna kũrĩ bũrũri ũyũ. President ũyũ wa kabere nĩ aroigĩte wega atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wĩna mathĩna kĩondorita, na aroiga abitha gĩ thirikari nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtiga ciĩgwatio na mĩario ya tũhũ mũtheri, na aroiga nĩ kĩeha atĩ maũndũ ma bata ta thogora mũnene wa mũtũrĩre maũndũ maya matirarũmbũywo, maũndũ marĩa mararũmbũywo no maũndũ marĩa mangĩrwo ti maũndũ mekĩene. Uhuru nĩ aroigĩte atĩ kĩrĩro kĩa Kenya no kĩmwe, Kenya nĩ mararĩra na nĩ marakaya na nĩ maranĩrĩra makoiga nĩ mathĩnire mũno na nginya mĩcara ndĩramaigana tondũ mĩcara yothe ĩrorĩra ngarama nene ya
mutorire na aria angi magakorwo makirira ni undu wa mishara kurengwo ni magoti na aroiga handu abitha a githirikari gukorwo makiromboia ndeto eno no wa fefe na menyonyo maroneka magithie nambe na kura ya gisiasa. Uhuru we ni arerete arumiriri a kiama kia Jubilee matigakorwo makigwa mutego-ini wa kuingira irumi-ini kana njokanirio cia bure cia miario. Ni aroigite no ni miario itari na maguru kaba mathie nambe na kugacirithia kiama kiao kia Jubilee tondu wira no muingi wi mbere matire na mathaa maguteanga na irumi na njokanirio cia gisiasa. Uhuru no aratucokire thutha hanini na aroiga thina uyu wambiriirie na siasa njuru cia mwaka wa 2022 hindi ino ni hindi iria kwari na siasa cia hasira na dynasty na aroria migwete ino ya dynasty na hasira kana hihi he handu itwarite bururi ona aroiga maundu maria meragwo ma bottom up maya ni maundu maroneka gutiri uteithio makoretwo menaguo kuri muingi wa bururi wa Kenya. Uhuru ni rio aracokire kuiga ati riu ng'ano ici cia hasira na dynasty riu ni itiganitwo nacio kiundu kiria kirendio kana kiundu kiria kirabangwo na kiundu kiria kirenda kwarahurwo ne kiundu kia njukaniriro cia gikabira na aroiga ori gigiki ni kiundu kingirehereria bururi uyu ngui na mathina maingi muno. Uhuru ari o hau ni arerete delegates a kiama kia Jubilee uria aheanite mukana na ati ni arete andu njira iria manyitite mwaka ucio wa 2022 mbere ya githurano. Ni aroigaga ni arete andu ati manyitite njira ya muro no andu ni magire guthikiriria na makimuruma muno makimwikiria ciugo nduru ona andu ni makinyire handu makiuga matikwenda gutaro na makiuga ni moyo uria mareka na no kyo ginyagia muthenya wa muthi andu no gukaya marakaya aria angi makiriraga thutha-ini andu ni macokire guthura atongoria gutari undu mekaga tondu andu aya mathurirwo matiteithagia a Kenya. Aya ni andu matuirie ngumo na ugoci maundu-ini megi thirikari ona hindi ya maundu maya me makuhinyiriria muingi. Aya no kuina mainagira thirikari tondu ni mahunite na hindi iria mahuna ni macokire kuriganirwo ni mathina manene maria magomeire muingi wa Kenya bururi wa muthi. Aroiga andu aria mathurirwo aya ni andu maturaga ogumo-ini na ugoci wa thirikari tondu one mareketie kuria makahuna. No Uhuru ni aroigire ati a Kenya ona gutuika ni mekureherwo mbeca makigeria kuhingicwo mbeca ni nyingi gukorwo igiitagwo na aroiga no wega ona andu mangigitwarirwo mbeca ni wega magicioe na marie no aracoka ararutira andu mukana aramera matigeka mahitia ma kwihingica ria keri tugikinya maundu-ini ma ithurano arerire andu ona angiko ni mukuria mbeca mutikahingicike mwike mahitia ma guthura atongoria matakinyanire. Uhuru ni okirire miario yaritio ni Hassan Omar uyu ni mwandiki munene wa kiama kia UDA na miario no igacoke konekana ya kumena na kunyarara urire rwa Agikuyu na aroiga gutire mundu wi bururi-ini wa Kenya kimahitia na aroiga miario teno ya Hassan Omar ni miario ya thoni na muno kwaja tondu ino ni miario ikoretwo ikionekana ario mbere ya atongoria aria mabate gukorwo makimekanania. Uhuru haha ni aronekane President William Ruto arathecanga mugwe akiuga Omar aragia miario ni aronekane ya gukirira rurire rumwe rwa bururi wa Kenya. President aikarite oro hau na President acokire kuga miario yo timeagiriru na aroiga thina uria watukorire mwaka wa 2007 wambiriirie na miario teno maundu mothe mambagiriria na miario magacoka guthuka na githina giki gigacoka kwihiriria muno na aracoka aroiga miario teno riu ni yambiriirie na haha noho thina wa bururi uyu gicoka gutuika ni ukuma. No aroigite ati ni arenda hoge cia ogiteri cikare ciehugite tondu ni aroigire ni kuri andu marenda gutwaririria bururi uyu thina na aroiga miario teno yaritio ni Hassan Omar ndibati gukorwo ikirekererio kana kuoyo tari miario oro uguo. Ni araheanite muhiano na kaunti ya Kiambu aroiga ni kaunti ikoragwo na andu othe na ati ona Kiambu kwana thuro atongoria muimite nduriri-ini ingi tondu ni ma Kenya gutiri handu atangiikara na gutiri handu Kenya atangirutira wira ni kioto gia Kenya gukorwo akiruta wira na guikara handu hothe bururi-ini wa Kenya. No aroigite siasa taisi cia kwenda kurehe nyamukano cia gikabira ni aroigite giki ni kiundu gicokereru arawetire urimu mucokereru. Fred Matiang'i ona akiri araritie thini wa igongona riri na ni aroigite uria mwaka wa 2022 Uhuru etete anene othe a honge cia ugiteri na Uhuru ameta ni amathite meke mibango miega migaciru ya gutigirira kwina ucenjania mwega wa hinya wa githirikari na ati Uhuru ekite uguo tondu ni oi undu ucio wari wa bata hari ukinyaniru wa bururi wa Kenya. Uhuru we ni oigite ni akaneana wathani na njira ya thayo kuri muhotani uria kahotana ithurano cia mwaka wa 2022 na noguo acokire gwika hindi iria athire kuneana wathani kuri President William Ruto. No Matiang'i ni aroigite ati thaici kiri arona mwitio na wihuri wa githuri na aroiga Uhuru ndeguthie nambe na kuheo mikana ringi tondu ena kihoto gia kwiaria we ni Kenya na aracoka aroiga ritaya ti ati mundu ni ohirwo kioho mundu ucio akirwo ati tondu ni athire ritaya gutiri hindi agetekirio gukorwo akiaria. Matiang'i no aroigite
atiritwa ria Uhuru ni ria tuirwo megiririo na rigituo kigwatio hindi ciothe mundu aremwo ni wira wake uria hetwo ni muingi wa bururi wa Kenya arenda kwigwatia na Uhuru na aroiga andu amwe mararumana tondu gutiri undu ungi moe o maundu mairumi nikio andu aya mambiriirie irumi tondu gutiri undu ungi mangihota guitheria maundu maria tu mangihota guitheria no maundu maya mairumi ru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard githi na mbere na gatheti ino na itanacoka rugano-ini rwa keri no ndenda gukuririkania vengi ya Cooperative Bank niyoete matacukia ma kwina ngucanio njeru kambi-ini ya mivango ya William Ruto ino ni kambi iria irabanga guthurwo gwake mwaka wa 2027 thutha wa atongoria kuma mwena wa Western kuga ati no nginya mathukirwo gite kia deputy president nigetha makorwo makioneka ni mekunyite William Ruto baru maroigire angiko ni meguthie njira imwe na William Ruto onao ni marenda gukorwo makinengererio giti na matirenda giti kingi oro uguo marenda giti kia deputy president atongoria aya othe ni marari na mucemanio wa miario ya kwivanga ni mucemanio nari kure mwena wa Naivasha Lake Naivasha Resort na nirio maroigite ati Western riu ndirenda undu ungi irenda giti kia namba igiri nigetha mathie thabari imwe na William Ruto aria marari mucemanio uyu actually mucemanio wa Sunday aria mari mucemanio uyu ni hamwe na speaker wa bunge na wetagwo Moses Wetangula ni harani na minister Wycliffe Oparanya na governors Fernandes Baraza wa Kakamega Ken Lusaka wa Bungoma Odoma na Wilberforce Otichiro ucio na wa Vihiga na ni kurari na atongoria angi aria ni hamwe na MPs atongoria athure marani 28 o ne kuga ucindaniri wa gite kia namba igire kambi-ini ya William Ruto riu ni uthiete gikiro kingi no uyu ni undu ungioneka kai ungirehe uthu na mwikuyaniro wa gisiasa thiini wa kambi ya William Ruto Deputy President Kithure Kindiki oimite giciuni kia Mount Kenya no gicio kia Mount Kenya ni kimwe kirituhire William Ruto na njira nene muno na hihi undu uyu no utume Kindiki agagikio kana kinyithio ja mwaka wa 2027 uririkane siasa ni mathabu maria memetha iguru koguo mathabu mangioneka matirathie na mbere gukorwo memega Kindiki no tukiuga maundu make no makorwo me maritarito no ningi kweheria Kindiki haha ni gukuga ati kura iria nyinyi President William Ruto atigairie giciuni kia Mount Kenya ni kuga maundu ni marituhana kura icio ciahota ona cio gutwika ni ciathira gite kia namba igiri no gikoretwo gigitio muno ni andu aria me mwahoi-ini wa President William Ruto aria moimite kiama-ini kia ODM na andu agicio kia Nyanza ni makoretwo makiuga ati riri ni ihinda riao ona makorwo makineo giti kia namba igiri na ritwa rimwe rikoretwo rikigwetwo haha ni ritwa ria Gladys Wanga ona gutwika no igite arenda gucoka kuhuranira giti giake kia ugavana ndeto ya Western yo tideto huthu ino ni ndeto irituhite muno tondu siasa cia gicigo giki ni icenjetie muno guku ni kundu gutwire kwiragwo ati Koigi ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matwire meragwo ati niyo kingpins no ali waya ni matitimuritwo muno ni thakame njithi ya andu ta George Natembea na Edwin Sifuna aya ni maroneka kama raigwika Sifuna ni aroneka karaigwika ni mbeũ njithi mwena wa Western na to Western akoneka ni ariyukio ni mbeũ njithi kundu kuingi gutigaine bũrũri-inĩ wa Kenya na aya riu thina ugagicoka kuneneha tondu maroiga President William Ruto ndabatiĩ gukorwo akiheo itĩna rĩngĩ rĩa wathani koguo maundu macio mothe ni maundu maroka kurituhia mibango ya William Ruto ya kwenda guthurwo tamu-ini ya keri gatheti ino nĩratariria kĩhĩri kĩa mahĩtia marĩa mũnene wa ũrangĩri wa president wĩtagwo Noah Maiyo arekĩte maita maingĩ o nginya arakinya kweherio wĩra-inĩ ũyũ wa ũrangĩri wa president. Maiyo nĩ mũndũ President William Ruto ehokete mũno no rĩu nĩ eheretio wĩra-inĩ ũcio gũkoneka kaĩ gũkoretwo na ũgondereru mũnene thutha wa mũndũ ũngĩ gũthiĩ na kũhuria kĩande gĩa president. Maya nĩ maũndũ mekĩkire kũrĩa mwena wa Ganze Kilifi County. Maũndũ maya nĩ mekĩkĩte kũndũ gũtiganĩte na rĩrĩ rarĩ rita rĩa gatano mũndũ kũrũgama na gũkinya nginya harĩa president akĩrĩ njukwa-inĩ. Maiyo ni acoketio police headquarters, acoketio wabici nene cia borithi no kwa ihinda rĩrĩ ndoĩ maũndũ ũrĩa megũgĩikara tondu ndeto ĩno kũratuĩka no ĩgũthuthurio. Ndeto ya thuthurio kahinda-inĩ ga thikũ 14 nĩguo arĩgĩcoka kũmenya nĩ nakũ ekũrorio. No Maiyo ririkane ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ya retire. Ona ndeto nĩ ikoretwo ĩkiuga atĩ President Ruto nĩwe wacokire kũmũhe kandarathi njerũ ya gũthiĩ na mbere na gũtungata. No Maiyo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrekereria arekereirie ateti makorwo makĩingĩrĩra wĩra wake wa ũrangĩri wa president na nokĩo maũndũ maya makoretwo mena mageca nokĩo gũkoretwo gũkĩoneka kwĩna mathĩna. Mũndũ ũragwetwo haha kana mũndũ ũtaragwetwo haha nĩ orotete Farouk Kibet na agacoka akorota mũndũ ũngĩ wĩtagwo Billy Alocho na akoiga aya ti ataaramu no nĩ makoretwo makĩoneka magĩetha arangĩri a president. Aya nĩ andũ matoĩ ũhoro wa ũrangĩri wa gĩkĩro ta gĩkĩ no kũratuĩka nĩo makoretwo magĩetha ataaramu, makoretwo magĩetha andũ arĩa makoretwo makĩrangĩra president. Na mũndũ ũyũ nĩ aroria andũ aya marutaga hinya kũ wa atĩ nĩo maratha andũ arĩa makoretwo mathomeire wĩra wa ũrangĩri wa VIPs. Ngathĩti ĩno roiga Maiyo eheretio nĩ kũremwo kũregana tondũ nĩ aremirwo nĩ kũregana na andũ ta Farouk Kibet na akĩmarekereria makorwo makĩingĩrĩra wĩra wao. Aya nĩ andũ magĩkoragwo mena hinya mũno, rĩmwe no ũkorwo ũkĩona ka ũtangĩhota kũmatha no
uke ulirikane wira wothe wa urangiri wa president we moko-ini maku rĩu Mayo nĩ akĩeheretio na wĩra ũcio ũgakorwo kĩnengereirio William Sawe ũrĩa tene warĩ commanding officer wa gĩkundi gĩtagwo Kereke Squad. Arĩa moĩ ũhoro nĩ maroiga ũyũ Sawe ndathekaga na mũndũ na kũrĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtiga maũndũ ma discipline. Ũyũ nĩ mũndũ ũtagĩũka gũikaikia oro ũguo. Sawe nĩ mũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na akoretwo mũrutani wa mathomo ma paramilitary, akoretwo paramilitary trainer wa mĩaka mĩingĩ. Sawe aingĩrĩte rũhonge-inĩ rwa GSU mwaka wa 1988 na thutha ũcio agĩcoka gũtwarwo GSC training school. Sawe aingĩra wĩra ũcio oro rĩmwe ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ nĩ maronekanire magĩcenjia kũrĩ mwena wa Kilifi, na hau nĩ haracokire kuoneka ũrangĩri wa president wa cenjia, na mũthenya wa ira president nĩ aronekire arĩ na arangĩri rĩa ithatũ na aracoka nĩ aronekire maũndũ agĩka tofauti tondũ ndanoneka agĩkuhĩrĩria mũingĩ mũno tũrĩa aronekaga akuhĩrĩirie mũingĩ kabere. Mũndũ ũyũ nake wagũthũkĩire president William Ruto nake ndũĩkaine mũno ũhoro wake, no ira nĩ maroiga atĩ tondũ president nĩoigĩte mũndũ ũcio ambia tiganwo nake atĩ mũndũ ũyũ ambire kũigwo mũhohio, no atĩ hĩndĩ ĩrĩa president oimire njukwa-inĩ mũndũ ũcio nĩ acokire kũgũthũkĩrwo akĩhũrwo mbara nditũ na agĩcoka akĩhihinywo handũ hatũmire akae, na atĩ mũndũ ũcio mũthia acokire akĩoywo agĩkĩrwo ngari-inĩ yarĩ njirũ na ngari ĩgĩcoka gũteng'era na speed yarĩ igũrũ mũno ĩthiĩte nake kwa ihinda rĩrĩ. Ngathĩti ĩno raiga no ko maũndũ make matikĩũĩkaine wega, ngwamba gũtithia na ngĩcoka thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na riu mwiroreri na muthikiriria njitikiria ngoro ngioya kamweke gaka nigetha ngugeithie na ngunyite ogeni guku ni gwakũrana ni mwihoko wakwa ati wi thayu o haria hothe ungikorwo uri. Na riu ni muthenya ungi mweru twarathimirwo ni nyene, na riu ni uratuigua loud and clear guku ni gwakũrana tukurehagira maria mari thiini wa magatheti o muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday, tugithomerwo ni Gatonye wa Bogwomen wa kuria studio cia Kameme kayuka muingi. Na riu ngakoria ndenyihitie ta thanda ya ugimbi ukorwo ugisubscribe thiini wa gicece giki nigetha hindi o yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio we witikirite gutucagura na gututambura. Asante sana, tunashukuru. Reke riu tucoke kuria magatheti-ini. Karibu sana ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Afitha ũmwe wa tene wa jeshi rĩu nĩ aretha anja cia ũrĩa death certificate yake yaheanirwo arĩ o muoyo. Death certificate ĩkĩrutwo no mũndũ ũyũ ndarĩ akua arĩ o muoyo. Etagwo David Moigei, no nĩ mũjeshi retired. Aroiga amenyire death certificate yake nĩ yarutĩtwo roga tene hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩka ũthuthuria wa ũrĩa ngari yake yekĩtwo transfer kũrĩ mũndũ ũngĩ, na transfer ĩno ĩgĩkĩka ndamenyaga. Death certificate ĩrĩa ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrĩkĩtie kuona nĩ yugĩte atĩ Moigei akuire nĩ ũndũ wa riũngũ rwake kura thakame mũno, na death certificate yake ngathĩti ĩno ĩgacoka kuona atĩ yarutĩtwo mwaka wa 2024. Ona riboti nĩ yandĩkĩtwo atĩ mũthuri ũyũ akuĩrĩire thibitarĩ wa Eldoret October 12 mwaka wa 2023 na gwacoka gũkerwo atĩ akuĩte na mĩaka 65. Thibitarĩ ĩrĩa eragwo atĩ nĩ akuĩrĩire nĩ thibitarĩ wĩtagwo wa St Luke's kũrĩa mwena wa Eldoret. Ũguo nĩguo ngari yake yathire tondũ na rekondi ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ena mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa akuire. Thibitarĩ ĩno yo nĩ ĩrutĩte riboti ĩkoiga tio yaheanĩte riboti ĩno ya gĩkuũ gĩake tondũ ona ndagĩkomete na ndarĩ athiĩ thibitarĩ ĩno. No rĩu thengia wa ngari ya Moigai nĩ aroiga indo ciake ciothe athũkũmĩte mĩaka yothe ya ũtungata wa jeshi ona cirorete gũthiĩ mĩgũnda yake kũratuĩka nĩ iracemwo o nginya kũrĩa aikaraga mũgũnda-inĩ wa ĩka 8 kũndũ gwĩtagwo Ziwa Uasin Gishu. Na aroiga ũyũ nĩ mũbango wa mũka wake ũrĩa makoretwo mena ngucanio. Aroiga maũndũ maya mothe nĩ gũcorwo macoretwo nĩ mũtumia wake nĩgetha mũtumia wake amũtunye indo ciothe atigwo arĩ o mũthĩni o ũguo. Nĩ aroiga ũrĩa akoretwo agĩtindĩkwo mũno nĩ ũndũ wa indo ciake iria iracemwo na indo ici ciake irenda gũthiĩ. Ngari yake mũthemba wa Toyota Harrier KDL atĩ yokire ĩkĩoywo kĩahinya nyanake kũrĩ Januari 7 agĩthiĩ akĩhũra riboti borithi ya Eldoret na ũthuthuria ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wambĩkwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria wambĩkirwo nĩwe wokire akĩnyitwo akĩragwo atĩ nĩwe mũici wa ngari. Haha nĩho ambĩrĩirie kũrigwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩtũma anyitwo na ngari-inĩ yake. Kumbe thirikari yũĩ mũndũ ũyũ nĩ akuire, no ngari haha noho yacokire gwĩkĩrwo transfer tondũ mũndũ nĩ agĩkuire na ngari nĩ ũyũ. Mambire gwĩka transfer magĩcoka makĩgĩra ngari ũyũ athiĩ kũhũra riboti akĩrwo na ngari ti yaku we nĩwe mũici. Athiĩ gũthuthuria nĩguo acokire kũmenya riboti nĩ yoimĩte na death certificate ĩkoima, na rĩu aroiga tiga ngari indo ciake ciothe irorete kũhamĩrĩrio nĩ mũtumia ũrĩa ũtuire mũtumia wake. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno.
Muthenya wa ira ni kurari na ithagathaga onene cia okui kure mwena wa Murang'a na Nyeri ene ngari cia okui wa muingi ni marutite mukana makoiga ni meguthie nambe na gutafania mugomo munene ni undu wa thogora munene wa maguta kundu kuingi kure mwena wa Nyeri na Murang'a gutirari na biashara nyingi iria atindire ihingitwo ni undu wa ithagathago ta ici na kumwe ona ni kuracokire kugia na nditimunano ya nyanake na borithi ono muthi ene ngari maroiga mahota guthie nambe na mugomo uyu na maroiga gutire wira mararuta wira wa free ni undu wa thogora wa petrol gukorwo ni uthiete nabe na kuneneha marega gutire kindu kingi marona magithukumira marathukumira o vetru Nyeri duka ciothe inare hinge na kuratindire bara ya yuthi na borithi na nogo kurari kure mwena wa Karati na koja Karati na kuratwika gutinare matatu orone mwe ironekanire thiteji miakini raketio barabara-ini ya guka guku Nairobi na anake maroneka makihura muvira thiteji ni ya bathi iria tarari na bathi orone mwe Murang'a nyanake iroimite barabara thaa 11 guyuka gukia na igakia miaki ici ni nyanake iria daga kuhinga barabara ya Murang'a guka Keno na mukuyu niho arakitio mwaki o rucine rwa tene guku ona ciana itinathie thukuru Murang'a town gatheti ino ringa ni kuracokire kuhorera kindu ta thaa 3 cia rucine ene ngari cia ukui wa muingi ni mambiriirie kuga gutire mundu matumite gukorwo agithie kwaria na thirikari na maroiga ogutire kindu kingi marenda o bei ya vetro icokio thi na makoiga makinyete handu gutire kindu marainukia mbeca ciothe marathukumira oro vetro ene ngari mena mateta maingi ni kuga ati aria mathiete gucemania na thirikari ni manengerirwo mbeca noguo manengerwo mbeca noguo macokire gutangatha kuga ati mugomo ni wathira gutwikaga cio amwe ni manengerirwo kanyamu na magecoka kuga ati riu mugomo ni wathira no na makiuga mugomo ni wathira thina uria watumite metie mugomo rita ria mbere thina wa petro gukorwo irio iguru thina ucio uri ho nikio ene matatu mena matukoya makuigua ta makunyaniirio ni andu aria moigaga ati nio mathie miario-ini handu hao macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard githie ngatheti-ini ya Daily Nation no ririkane irio cia mahiu cia kuhe mahiu maku nigetha ugie na vaida na irio cia Nice Choice Animal Feeds ni kambuni ya kuma kuria mwena wa Nice Mwea ithondekete irio ici nega thondeka irio cia gikiro kia iguru muno nigetha mahiu maku makorwo mena afya na mahiu maku makuhe umithio wathie nduka-ini itia irio cia Nice Choice Animal Feeds iyo neo thiri ya vaida yaku we murimi ngatheti ya Daily Nation Uhuru Kenyatta ni okirire President William Ruto muno na koiga President William Ruto ni ahigite matu make nigetha ndagathikiririe makaya maria marathie nambe na kuneneha ma muingi noyo ni muingi urothinikanitio ni thogora munene wa muturire na thogora munene wa maguta na aroiga handu haria me thirikari ni guteithia muingi ni gutura maturaga mamugwetaga na njira ya kigwatio na riu ningi ona ningi handu ha kurumbuya maundu maya makoneka ni kwenda marenda kuvanga kiria kironeka ni kurehe uthu wa gikabira marugire giki nikio kiundu kiria kirabangwo gia kurehe mugayukano wa gikabira handu ha kumurika mathina maria mena muingi no Uhuru ni anoigite minyonyo na wethi wa ciigwatio gutikugiria mateta maya ma muingi makorwo magithie na mbere na giki ti kiundu giguka kuguna muingi tondu aya magithia na mbere na ciigwatio na minyonyo ya gisiasa muingi no rathie na mbere na guthinikana Uhuru ni araririkanĩtie ya Kenya ati ni amerite matigathure thirikari ino makiaga kuigwa na aroiga andu mathome na mathina maria makoretwo makigerera na aroiga magikinya githurano-ini giki kingi andu ni mabati gukorwo magitua matua marumu ataramu ni maroiga ati riu ni kuroneka wega ati Uhuru ni ayumiritie gukorwo aking'eng'ana imwe kwa imwe na President William Ruto ikoragwo na uigi wa Kenya William Ruto ulirikane negatithire Uhuru Kenyatta giciuni kia Mount Kenya mwaka William Ruto ulirikane negatithire Uhuru Kenyatta giciuni kia Mount Kenya mwaka general no kanini na Sabina medaga kwedia kia mageke kuri mwena wa thirikari ona maundu maya ma kanini na Sabina mabiriirie gwika kana mabiriirie maundu maya ma kwigatithia Uhuru kia maine thutha wa mucemanio macemanĩtie na President William Ruto thigiraine wa iregi mwaka-ini wa 2023 mwaka ucio kiambiriria niguo mari na mucemanio kuria State House macemania na President no rio kanini kega na Sabina macokire guka makiuga ati ni meka mucemanio wa NEC na meka mucemanio ucio makiuga Uhuru athie biu na makiuga Uhuru ni gatithio riu tue mutongoria wa kiama giki kia Jubilee Uhuru ni aroigite uria andu aya amwe maheirwo mbeca nigetha magagie kiama kia Jubilee na aracoka aroiga kiama giki gituirio magoti-ini no getha gikorwo gikinyamario gioka kurikia na maria me ngatheti-ini rucini ruru kore maheni makoretwo makihenanio muno megire gathe wa Gachagua gukirwo ati ni anyitithitie murio wa brother yake uria wari governor wetagwo Derito Gachagua no tareke nguhende tweno wega tore rataririo ni ngatheti na ya Daily Nation
Kuri Dithemba 30 mwaka wa 2013 mieri kenda kuma Governor Nderitu Gachagua athurwo gutungata ta Governor kure mwena wa Nyeri. He gang ya njagiri itongoretio ni mundu witagwo Jackson Kihara Gacuca. Neno gang ni yacokire gutharikira ngari na makimeia. Maire ngari ya mundu witagwo Mahinda Kiringu. Eno ni ngari muthemba wa Toyota Sienta. Gacuca uyu ni yacokire kunyitwo na agitagwo na uici tondu maiyite mena matharaita. No cira ucio tathirite. Uyu ningi Gacuca ni yacokire kuiya ngari oro ingi kuri mweri wa kana mweri 27 mwaka wa 2015. Eno nayo maiyite ni ngari muthemba wa Toyota Axio. Maiyite ngari ya mundu witagwo David Gitare Kinyujuri. Eno ni ngari ya muigana wa ciringi 650. Macira maya mothe magicoka gutuika ni mathie igoti-ini na macira maya ni matuithanirio mwaka wa 2016. Mundu uyu ni undu wa kuoneka ni aiyite ngari na kaya na matharaita. Ni acokire kuohwo miaka 14 ni undu wa uici wa ngari wa mbere. Na acokia appeal kioho giki gikinyihanyihio gigiuka kioho kia miaka 6. Uici wa ngari eno ya keri muthemba wa Toyota Axio naguo ugituma mundu uyu ohwo miaka 20. Hindi iyo akiohwo Nderitu Gachagua ari campaign na akiregathe wa Gachagua ni hindi ethaga giti gia gukorwo ari MP wa kure mwena wa Mathira. Riu uyu Gacuca ni acoketie appeal oro ringi no rita riri akagucia ritwa ria Gachagua thiini wa appeal yake. Agatharia ritwa riake ria tene ndoiga atwire tagwo Gacuca no athire agetharia ritwa riake ria tene akiita Jackson Gachagua na koiga ati ari murio wa governor wa tene Nderitu Gachagua. Rigathi Gachagua acagurirwo deputy president kuri Dithemba mwaka wa 2022 agioka gucagurwo deputy president hindi yo mundu uretwo Gacuca uyu ureta riu Gachagua nirio arikagia kiho kia uici wa mbere kiria kia ngari muthemba wa Sienta kiho kia miaka 6 na hindi yo niguo mundu uyu ambagiriria kiho kia miaka 14 ni undu wa uici wa ngari ino ya keri. Riu mundu uyu aroiga ati ohithirio ni Rigathi wa Gachagua akoiga ati onda ndayite ngari ati Gachagua muohithirie ni tondu ari murio wa Nderitu wa Gachagua ati na maundu maya mothe ni maundu mohithanitio na utonga na ugayania wa indo iria ciari cia Nderitu wa Gachagua. Rigathi ni aroigete ati mundu uyu ici ni ng'ano ahetwo cia maheni na atuika coach agathomithio ria kuhenania ni afitha na ne kumbukite ati aya ni afitha moimite State House na angi moimite kure kwa DCA. Mundu uyu hetwo Manyani na ndeto ne ciumbukite uria afitha age thirikari mathire nginya Manyani magietha mundu uyu makimwira maundu maria ekuhenania namo. Hindi no ni hindi Rigathi araingatithagio kuma thirikari-ini no maheni matikihithikaga muno. Gacuca ohirwo Nderitu Gachagua ari o muoyo koguo Nderitu Gachagua na ndakwite mundu uyu akiohwo na ona hindi yo Nderitu ni acokire guikara mwaka mugima mundu uyu ari o njera koguo Nderitu Gachagua agioka gukua mundu uyu aikarite njera mwaka mugima. Nderitu ni andikite wiro yake ya kugayania indo ciake agioka kuhuruka gutire mwana agwetete witagwo Jackson Gacuca no Nderitu ona ciana cia wa kihiko uririkane ni acigaire indo no na warora ciana iria ciagairwo cia wa kihiko indo gutire ritwa riroka ria mundu retwo Gacuca. Maundu macio mothe makinyi hau ni maundu me ngatheti-ini ngioka ni ngukwira uhoro wa nduthi. Na riu mwirori ucio niguo muthia wa maria mauma gatheti-ini muthenya wa umuthi ngoya kamweke gaka gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutucagura na utambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti-ini muthenya wa umuthi twikaga o kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday. Kungikorwo ndura subscribe oya kamweke gaka ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yo yothe video ta ino ri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio ni YouTube na ni uri ikoragwo ukimenya maria marathii na mbere. Ucio ni muthuri Tika Tonyobogwa mena wa kuria wa Kameme Kariuka muingi uguo niguo muthenya wa umuthi maundu me ukoragwo mahana kwendaga na ihenya turoge kuria mwena wa USA kuria mashindano ma NBA playoffs marathi na mbere gatagati ga Western Conference na Eastern Conference. Kuria mwena wa Eastern Conference already New York Kings nirikitie kugutha Cleveland Cavaliers mibira ina gwa kifugu koguo ni kuga riu New York Kings nio marikitie kuingira thiini wa finali kuingira thiini wa championship. Oklahoma City Thunder makoretwo mathakite mibira ina na San Antonio Spurs kuria macindite mibira iri na riu ni kuga ni megukorwo magikinya ngina game 7 nigetha gukorwo makimenya no ugukorwo akiingira kwenye finali. Uguo niguo maundu mekuhanaga muthenya wa umuthi o ringi gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Asante sana, tucemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kurana o mathaa o tamaya nigetha tukumenyithia maria magakorwo magithie na mbere muthenya wa rucio. Asante sana na kwaheri kwa sasa.